Kĩgeria kĩega kĩa ĩmwe na contractor witũ ũrĩa ũrathondeka thukuru ĩno ĩgũkũ na nĩ ahete anake a gũkũ wĩra. Gavana, ũhoro ũcio wa kuoya ũhoro wa ECDE gũcithondeka ngatho mũno. Nĩ ũtũthondekeire igĩrĩ cikarĩka, ya kũrĩa Kagera na ya kũrĩa Gakunju kũrĩa Karembu. Gavana, ndoka gwaku tondũ rũgano rwaku na tũmathĩna ũgereire na niĩ nongereire. Nĩ wanjiguĩrĩire tha ũrahe ECDE inya iria nĩ kũrĩka irarĩka. Ĩno nĩ ĩmwe. Twĩna ĩngĩ tũraka kũrĩa Gatitũ na nĩ kũrĩka ĩrarĩka, na twĩna ĩngĩ tũraka kũrĩa gũgwĩtwo Ng'enda Primary nĩ kũrĩka ĩrarĩka, na ĩngĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũtĩ Mũmũ, kũndũ kuoneka ta kũriganĩire. Gavana, nĩ thengiũ mũno. Ũhoro wa iria, ũhoro wa matumbĩ na ũhoro wa cũrũ, indo icio nĩ cikinyaga gũkũ, na aciari aya nĩ aira atĩ maũndũ mau nĩ marakinyanĩra. Na ciana citũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũranjia kuona twana tũu nĩ tũracenjia, githĩ itiguo? Rĩu gavana, tũkuga ũkinyĩre hau. Na tondũ wĩna mũbango mwega wa kũheana uniform kuma Januari, rĩu mũtirĩgũraga uniform ECD na mũtirĩgũraga mabuku. Githĩ hau ti hega? Na tũrareherwo nginya metha na itĩ nĩ tondũ wa gavana. Githĩ ũti gavana mwega? Rĩu na ithuĩ maũndũ mau mothe atũrehera kũrĩa bunge marĩa marabatara mbeca, ithuĩ tũgoka tũkamũhetũkĩria. Koguo gavana, nĩ tũracokia ngatho mũno na tuge Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ. Githĩ itiguo? Gavana, andũ aya kĩrĩa niĩ ingiuga no tũmaũndũ twĩrĩ ngũhoya, tũrĩa hihi andũ aya mangiuga ũhoro mbere nĩ barabara ĩrĩ haha Kang'ang'ira, Kawandang'o. Githĩ gũtirĩ andũ ana gũkũ? Githĩ itiguo? Nĩ tũkwaria na gavana na nĩ njũĩ nĩ akũhe matinga moke nĩgetha tũthondeke bara icio, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ cithũkĩte ta rĩu kũraura. Githĩ tiguo? Na barabara iria ingĩ cigũkũ Mũtatĩ, iria ciĩ kũrĩa Nebu, tũcithondeke. Oho gavana, tondũ nĩ ũrarĩkirie rĩu ũhoro wa matawa, evaluation ya matawa ũkarĩu nĩgetha twĩkĩre matawa hau okĩra kuma harĩa Nebu kũrĩa kahũa-inĩ, na cases nyingĩ mũno cia atumia kũnyitwo kĩa hinya. Githĩ itiguo? Ona hena mũtumia ũranyitĩirwo kĩa hinya akiuma agĩthiĩ kanitha mũthenya wa Sunday kĩroko. Koguo gavana, tũrorere hau. Na niĩ tondũ ndetagĩra andũ aya, wona tweka ũguo, andũ aya niĩ nĩ njũĩ nĩ megũkena. Na tondũ 2027 nĩ magakorwo marĩ oho, gavana no magakũrora na no makaririkana, tondũ aya nĩ moĩ kũrĩha wega nawe. Githĩ mũtiĩ kũrĩha wega na wega? Oho gavana, twĩna jeshi gũkũ harĩa ingĩenda rĩu tũrore. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩga kũrĩa Gathũngũri harĩa gũtuĩra anake 100. Githĩ tiguo tũugĩte? Gavana, korwo twarora andũ aya nĩ maugĩte nĩ mekũruta wĩra harĩa hothe hekuoneka mathenya, andũ aya tũmaikie kũu. Githĩ tiguo? Twĩna atongoria ikundi gũkũ cia atumia, ikundi cia athuri, ikundi cia mbeũ njĩthĩ. Tuona maũndũ marĩa mothe tũngĩhota gũteithia andũ aya, reke tũmateithie. Oho gavana, andũ aya nĩ maranjũria nĩ twetereire nĩgetha process ĩrĩa ĩrarĩkagĩrĩria, nĩ njũĩ rĩu nĩ kũrĩka ĩrarĩka, nĩgetha tũke tũthondeke thibitarĩ ĩrĩa ya kũrĩa Ng'enda, tondũ nĩ twaugire nĩ tũramĩ upgrade, na andũ aya nĩ metereire ũhoro ũcio mũno. Githĩ tiguo? Twĩna thibitarĩ haha ĩtagwo Mũtatĩ dispensary kũrora, na nĩ ngũria runakwa haha twaingĩra bunge tũgerie kũrora ũhoro ũcio wa marĩhi ma thibitarĩ, tondũ nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno. Githĩ tiguo? Twarie ũhoro wa thibitarĩ twathiĩ bunge. Githĩ tiguo? Ũhoro wa marĩhi, maũndũ mau mangĩ mothe nĩ tũgũthondeka, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthondeka maũndũ mau mothe. Gavana, ũhoro wa ũrĩmi nĩ tũkenete, mbembe iria tũhete, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ nĩ magethire mbembe nyingĩ mũno, na bataraitha ona ici twahanda nĩ njũĩ no cigũtuĩka ũteithio na kĩguni gũkũ gwitũ. Anake a ikundi menacio mathondekete, nĩ marenda you financial support gavana, marĩ ikundi tũke tũma support nĩgetha andũ acio mone wĩra mwega wa kũrutaga. Ithuĩ tũtithiĩte wega ũguo? Gavana, gũkũ gwitũ nĩ kũndũ twendete thayũ mũno. Gũkũ Nebu hena gĩkundi keho, tondũ kwĩna aciari aingĩ gũkũ aitũ marĩithagia ng'ombe cia iria. Haha Nebu nĩ tũrahoya gavana, na nĩ nyandĩkĩte marũa kũrĩ waziri witũ, kwagĩrĩire andũ aya tũmahe ndĩri haha Nebu, tondũ space ĩho ya ndĩri, na marũa me kwa waziri. Gavana, nĩ ngũheana gĩtĩo ũndindĩkĩre hau, na nĩgetha niĩ ngoro yakwa ĩkene na ĩiganĩre, tondũ andũ aya hĩndĩ ĩrĩa makena ona niĩ nĩ njiguaga ngenete. Gavana, wa mũico gavana, mĩtaratara-inĩ yaku maũndũ marĩa mothe tũrenda gwĩka, nĩ twaugire ũhoro wa haha Mũtatĩ hena dispenser, hena borehole ĩho ĩrĩa tũrenda gwĩkĩra overhead tank na twĩkĩre solar. Na gavana, nĩngũmenya nĩ twarĩtie nawe na tũkaiguithania atĩ nĩ tũgwĩkĩra itangi rĩu, twĩkĩre solar nĩgetha andũ a itũra rĩrĩ mahote kũnyuaga maĩ, nĩgetha ona rĩrĩa maĩ marauma voci cia thiĩ thĩ cia maĩ mau magakorogwo nĩ marateithia andũ.
gavana murimo ria wakuria mwena ria gwitwo thorofea na haria handu he gwitwo murimo ria wagatuikira kuria gavana na gikari kundu ku kwina thina wa mai muno na ni nguhoya gavana ungiaria na department ya mai guku gatwasco andu aya mekirwo miferethi nigetha atumia matiga kugiraga mai ruwi githi mutigiraga mai ruwi amwe ona itura ria kaharia kiga nijwe ona kuo ni nguhoya gavana thini wa ukiroro horo wa mai turorere andu acio gavana thini wa ICD iria turaka andu aria mekuria muico nebu kuria thorofea gwitagwo gwitagwo the ya mugwanja andu acio maumaga thukuru na kou magoka thukuru haha primary secondary na nathari ange mathia murimo uria wa gathage gavana ange mathia kuria gitamaiyo he tutaraca twi hau iria kwaura muno makiria gwitwa na turia tunini gavana ni nguhoya twitikire tuthondeke gafutu foot bridge tu tweri twakuringa murimo uria wa gitamaiyo na twakuringa murimo uyungi wa gathage oho gavana ni undu wa gwetha wagiriru maundu ini maku mega maria twina motwarikia gwa ICDC tondu ni jwe ni ukuhere nge yakiga ni ukuhea gathage na yake amwangi iria tigarite nguhoya tu na gitiyo nigetha ciana icio citige guthiaga handu haraihu tungihota gwetha mugunda haria muico twake ICD ege ciana icio cigitige gukaga kuraihu nigetha ciana nene hacigethie grade 1 riu cigiuka guku ni cigukorwo ciana ciana nene nene githi tiguoi koguo gavana ni nguhoya ihoya inyihitie muno twina ndaraca turaka nene ya kunyitithania kuria kia mwangi na kuria mucangara kuringa kuringa murimo uria ungi iyo iho na gavana ni njui ni ugite anjie immediately koguo uhoro ucio ni tukurora na tutigirire kia mwangi itu ni agira ni mwendete gavana ni mwona ni okite na MCS aingi muno haha arata akwa aria twaragia nao ni mukwenda kumamenya ni mukwenda tumamenya nigetha gavana oke arikia tuhei maundu maria mangi namo mega tondu ni gavana mwega na niwe baba witu uyu niwe wina kiondo gitu na nitukenaga muno gavana ndaigia ritho ndona arimu me haha ICD ni ndona maigana ona gavana ni nguhoya ukiongerera ona o gavana uririkane aria matari na mawira haha tondu irathi nitugiakire wega nguhoya na gitio MCS arata kwa runakwa moke nigetha tuike introduction tuke tutige mundu gwitwo minority leader ni akugweta kiuga kiugo na gitiyo kuria bunge tukoragwo turi a bunge 80 na 6 no aya niyo maturehete twina gavana na tumagweta maritwa githi tiguo uyo muraihu kungira na mutungu etagwo mweshimua Moses kuma kuria gatundu north githobokoni na tukamahuria ruhirwe gatundu ni andu afata githi tiguo uyo nake ni MCA nominated etagwo Sheira mugeithie yuguo thank you very much mweshimua kaire tugaka nako ni MCA etago mweshimiwa Esther muhurira irohe yeso sorauga ne miji miji hati ni dauga ni soso aya ndu olo no waga tundu aya mweshimiwa oyu ni mwamwana mweshimiwa oyu ni mwamwana ni mwamwana ya ni mwamwana mweshimiwa oyu mweshimiwa oyu mweshimiwa oyu ni wakuria gwetagwo gikuyu ni kuria aumite gwethaga ni wakuria gwetagwo gikuyu etagwo mweshimiwa wa mbui tumuhuria ruhi ni tuiganaine nake githi tiguo aya hena mweshimiwa uyu mweshimiwa etagwo Winnie thank you very much mweshimiwa murata wakwa ni wakuria kundu gwitwo Kiamba etagwo mweshimiwa wa Ngui wa Matunda na ungienda no mwite millionaire mweshimiwa wa bata muno mweshimiwa uyu nake ni murata wakwa muno tutethanagia kuria bunge na ketagwo mweshimiwa Esther Nyaga muhurei makofi thank you very much mweshimiwa uyu ni mwarimu ni wakuria gwitagwo Kabete etagwo mweshimiwa mwarimu Ali thank you very much twina MCA aya reke mweshimiwa uyu auge kiugo thank you muno andu akia mwangi mwekuo mwekuo inyuothe atumia mekuo tumia Neke hihi mwehothagia neke na neguo muria ta tumia mwebere atumia guku ndakiona muria thaka gukira atumia gwakwa mia kuria nyumite ate
Ateke. Tenwa matagi. Kwa kuwa mura waka kukira atumia kwa kwa. We gavana uneda iguanero ajisera we. Aya mage zakara mono. Ne inyue. Thegio mono. Hamare tuwa jeta kwa Eric waro kwa adungo. Na dhule tuwa korea kavete. Wadieta kwa zero. Kamuno maito. Kamuena soso wangu vuatea. Ona soso yo akire mudhaka kukira soso aguito. Murato sidana miena yothe. Atumia na soso. Gaya murathime na mweke wega. Idhue na idhue tu magagava na dhudha ni woto mogitire. Todo, oyo no ginya agitiruo. Neguwa kana tiguo. Nemogo etekira tomogitire. Tomo kabire. Dakae konyitwa nedho. Ye. Kabira, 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 nemo kabira gavana, dakano ne oru, otuko na muthenya, jumatato ginya jumatato, januari ginya dithemba, ginya 2027, na leu mwara na tuara tuanyu tuwa mokori, mwatara neria tuara tuanyu tuwa mokone toigana, ide tiko mi, tanyonia imoto kodhidhania igoro, neto igana, neto igana, mwaholidhania tuwa magorole, moto taranerie, tuwa magoro tuweika, neto igana, neto igana, enayo miakaya agaba na koko kia buwa matagire, ne igana, holidhia igoro nyona ne igana, holidhia igoro nyona ne igana, gaya muradhi menwa muno na mweke wega, na nego tu arage hizisi anyukole ya duwa zero. Asante sana. Gaine mwega. Aende shiothe. Atu mwekuo. Na neke mwote ya na ugira gava na ito gemi. Nemu muge ile. Eni atumia. Totike ago wagoe. Neguo. Mwamaya atumia. Lea duwa ya maroka ground ona idhue. Maugaga atumia neomeda wose momono. Asio niyo mahea na kakura. Na matiseja, sicheja gia. Eri kwa atumia. Na hizo tuka kiugate lele. Gaba na uituwa kamurora we. Neto odo we gole hagona we. Ogo na anie gozo. Gozo we. Neti guo. Na atumia motike ire. Na hizo wa reboru ino hau. Neruwa kwa daga koina. Na hizo wa madha. Dauga. Njine. Soso njine. Hizo wa madha. Toti koina. Negeza tuhote kuheo kiria gavana ukite kutue. Neguo, na motike ire haunde hodera uga. Na modu wakorwe na madhe na moshie. Todone tureka gender based violence. You talk out. Walie, neguo. Moda kakinyaga ihida, uga tinagio na tohio, uga korago kiharasho. Toro uga mene ire bugeta atumia. Negeza tukato arame gabo anyubere. Neguo. Kai wa moya murathime jita wasera wa Kariuki na nyumete Ruiru kundu gwitao gatangora ngai ya murathime. Asanti sana Governor Kimani wa Matagi na ndothe ane bungai ni mwega. Ah tiga gikoro taburukia guoko guo. Sokia thutha ndoke high five. Watu ane mbu hoye. Atumia mwa moimira guo. Gavana ngeingira haria atumia ri manduga mia majira kagobeoka kagobeoka he nie ndehitha na gafuti damera tinie jitagwo kago nie jitagwo buru wa kamenu ate jitagwo ate jitagwo na nie ndeira ungiona mundu ararugamio ngwiciria nderega guku niguo kana tiguo nierega he Mutimoe, gwesiria nekio atumia asio madoga, nonye dena odomo gweda kumoria. Adwane ebu murega, inye mureda wira kana mureda bara. Mureda wira kana bara. Na gavana ni aruta wira kana dararuta wira. Na agatureka githura na rosio. Izeda muetete haha, ne ogegoko. Agaikari ya tumia athe. Na kiri ya gavana au genageria. Bebe isi siya turaga iheya na guo. No ilaheya na giruo. Muhuko. Neguwa kana tiguo.
Woko kuraturaga andu mandikaga tulisti uguo ati nyina wanga niagira bebe nyina wanga niagira fertilizer no riria governor aigire andu othe aki abu maigana niakite wega kandekite wega ati muguikara thi haha ugokira ukaheo kamurigo gaku ukaino na ndirenda kumwira ungirikia ti campaign tureka niguo kana tiguo no mundu agatwe Neguo kana tiguo governor ithe dokaga mashinani akamurehera indo ciake ithwe turaiga 2027 mutikane tikire kuriganirwo ni mukariganirwo ngirikia umuthe kuma na muthenya wa gutia atumia atumia matige kuhurwo atumia matige kuragwo atumia matige kuhinyiririo neguo kana tiguo inywe ni muranyitanira na bururi mugima ati atumia maheo gite atumia matige kura Osio na ithwe niguo musimama uria twinaguo atumia maheo gitio na tondu governor reke ngwire ngirikia mutumia angikwira ni agakuhe no ngina ageka atia ni musenjagia mwerera mundu ithe mutimuheaga governor ni mukamuhe ni mukamuhe turari uhoro wa kuracia ithiti hega uguo na ngamukamuma nyeje tagwo boro nyumite kuria thika wacera kuria thika nene kuria thika niguo kana tiguo ukanywa sai no nywe idathi mukawa ucio munene witagwo cascade niguo kana tiguo unywe sai na ida warikia kunywa uri uri he niguo kana tiguo thengio muno na twi hamwe aya thengio muno ucietagwo mburu wa kamenu ni wa kuria thika kwendaga na gitu